Wĩ mwega? Reke ngũkaribithie wĩruti wa Bibilia tũgĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Ĩno nĩ cukuru ya Thabatũ, na tũrathoma lesson ya gatandatũ ya mweri wa April tarĩki 30 nginya May tarĩki 6 mwaka ũyũ wa 2022. Kĩongo kĩa ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ kĩhumo kĩa Iburahĩmu. Kĩhumo kĩa Iburahĩmu. Arĩa maragũthomera, arĩa mararia nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamura wa Mũrĩu. Tũcokie ngatho. Ngai witũ we Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke kangĩ ga gũthoma na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku ihinda rĩrĩ. Tũgĩthoma lesson ĩno na kũigua ũrĩa Aburahamu atwaranire nawe rĩ, tũhe o mũndũ o mũndũ kũigua mũgambo waku na gwĩka wendi waku. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka, tũhe thayũ waku ona gĩkeno gĩaku. Igua mahoya maitũ na ngumo na ũgoci ciothe irogũcokerera we Awa mũthingu. Lesson ya gatandatũ, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, mweri wa kana tarĩki 30 mwaka wa 2022. Kĩhumo kĩa Iburahĩmu. Mathomo ma kiumia gĩkĩ ma wĩruti nĩmo maya. Kĩambĩrĩria 12 tũgũthoma ĩ yothe. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Aburamu atĩrĩ, Ũkĩra, ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, uume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirũo nĩ Jehova, ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburamu aarĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩo aathamire kũu Harani. Ningĩ Aburamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti, mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria maarĩmĩte kũu, o na andũ arĩa megĩĩrĩire nao o kũu Harani, magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngaahe mbeũ yaku. Nake Aburamu akĩhaandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamuumĩrĩire. Agĩcoka agĩthama hau, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩ mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake. Betheli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nakuo Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau o naho agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Aburamu agĩcoka agĩthiathia erekeire Guthini, naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu. Nake Aburamu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio aarĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aatigairie hanini akinye Misiri, akĩĩra Sarai mũtumia wake atĩrĩ, Nĩnjũĩ atĩ wee wĩ kĩrorerwa kĩa mũndũ-wa-nja, na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Misiri magakuona, na makoiga atĩrĩ, Ũyũ nĩ mũka wa mũndũ ũyũ, na nĩmakanjũraga, nawe makũhonokie ũtigwo muoyo. Ta nĩũkoiga atĩ wĩ mwarĩ witũ, nĩ getha njĩkwo wega nĩ ũndũ waku, o na muoyo wakwa ũhonoke nĩ ũndũ waku. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Aburamu aakinyire Misiri, andũ akuo makĩona atĩ mũndũ-wa-nja ũcio nĩ kĩĩrorerwa. Nao anene a kwa Firauni makĩmuona, makĩmũgathĩrĩria harĩ Firauni. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩtwarũo nyũmba ya Firauni. Nake Firauni agĩĩka Aburamu wega nĩ ũndũ wake, Agĩkĩgĩa na mbũri, na ng'ombe, na ndigiri cia njamba, na ndungata cia arũme na cia airĩtu, na ndigiri cia nga o na ngamĩra. Nake Jehova akĩhũra Firauni o na mũciĩ wake na mĩmutũko mĩnene nĩ ũndũ wa Sarai, mũka wa Aburamu. Nake Firauni agĩĩta Aburamu akĩmũũria atĩrĩ, Hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Nĩ kĩ kĩagiririe ũnjĩre atĩ nĩ mũkaguo? Nĩ kĩ gĩatũmire uuge ũũ, Nĩ mwarĩ witũ, ngĩgĩthiĩ nake agatuĩke mũka wakwa? Rĩu-rĩ, mũkaguo nĩwe ũyũ, mũiyũkie wĩthiĩre. Nake Firauni agĩatha andũ ake akĩmera ũrĩa megwĩka Aburamu. Nao makĩmumagaria me na mũka ũcio wake, na indo ciothe iria aarĩ nacio. Nĩ tũthome Isaya 48 mũhari wa 20. Umai Babuloni, ũrai mweherere Akalidei! Umbũranĩrai o na mũheane ũhoro ũyũ ta arĩ rũĩmbo mũkũina rũkũiguwo o nginya ituri-inĩ cia thĩ, muuge ũũ, Atĩrĩrĩ, Jehova nĩakũũrĩte ndungata yake Jakubu. Isaya 36 mũhari wa 6 na wa 9. Atĩrĩrĩ, wee wĩhokete atĩ nĩũgwĩtirimia na kamũrangi kau kagondoku, nako nĩko Misiri, na rĩrĩ, mũndũ angĩĩtirimia nako kamũthecaga rũhĩ karũtũrĩkie. Ũguo nĩguo Firauni mũthamaki wa Misiri atariĩ harĩ andũ othe arĩa mamwĩhokaga. Mũhari wa 9, Rĩu ũngĩkĩmaaga-rĩ, wakĩhota atĩa gũtũma ũmwe wa anene arĩa anyinyi mũno a thigari aitũ, ithuĩ ndungata cia mwathi wakwa, ahutate ore? Na ũtũire wĩhokaga Misiri nĩguo ũteithio na ngari cia ita, o na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi? Nĩtũigue Jeremia 2, mũhari wa 18 ũrĩa ĩkuuga. Ningĩ-rĩ, nĩ kĩ kĩratũma werekere Misiri ũkanyue maĩ ma rũũĩ rũa Nili, o na werekere Ashuri ũkanyue maĩ ma rũũĩ rũa Farati? Kĩambĩrĩria 13, tũgũthoma ĩ yothe. Nake Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ bũrũri wa Gũthini, me na mũtumia wake o na indo ciake ciothe. Ningĩ Loti aarĩ o hamwe nake. Na rĩrĩ, Aburamu aarĩ mũtongu mũno na indo cia thakame, na betha, o na thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma na kũu Gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa haarĩ kĩgongona kĩrĩa aakĩte ho ihinda rĩa mbere. Na akinya ho, Aburamu agĩgĩcoka gũthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Na rĩrĩ, Aburamu aarĩ mũtongu mũno na indo cia thakame, na betha, o na thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma na kũu Gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli kũrĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa haarĩ kĩgongona kĩrĩa aakĩte ho ihinda rĩa mbere. Na akinya ho, Aburamu agĩcoka gũthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Aburamu, o nake aarĩ na ndũru cia mbũri na cia ng'ombe, o na akagĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ, ũkĩgiria matũũranie hamwe. Na rĩrĩ, arĩithi a ũhiũ wa Aburamu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kaanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Aburamu akĩĩra Loti atĩrĩ, Ta nĩhatige kũgĩa na njũgitano iitũ nawe, o na kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩĩtĩkĩre tweheranĩre. Wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtiira maitho make, akĩbaara akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩĩ na maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Jehova, o na ta bũrũri wa Misiri, mũndũ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo, Loti agĩĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani. Nake Loti akĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Aburamu agĩĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ kĩaragana-inĩ kĩu. agĩthaamia hema yake, akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru, na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburamu na Loti maarĩkia kweheranĩra, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ta tiira maitho nawe wĩ hau ũrĩ, ũbaare mwena wa gathigathini, na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra, na kũrĩa rĩthũagĩra. Amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku, na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rũa thĩ, na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorũo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rũa thĩ-rĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgagĩtarĩka. Ta ũkĩra, ũtuĩkanie bũrũri ũyũ ũraihu waguo o na wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩtagwo mĩgandi ya Mamure, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Kĩambĩrĩria 14, tũthome ĩ yothe. Na rĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ ma Arufeli mũthamaki wa Shinaru, na Arioku mũthamaki wa Eleasaru, na Kedorilaomeri mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Goimu-rĩ, athamaki acio nĩmaathiire ita makahũrane na Bera mũthamaki wa Sodomu, na Birisha mũthamaki wa Gomora, na Shinabu mũthamaki wa Adima, na Shemeberi mũthamaki wa Zeboimu, o na ũrĩa warĩ mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari. Acio othe-rĩ, nĩmeringanĩire hamwe gĩtuamba-inĩ gĩa Sidimu, na nokuo Iria rĩa Cumbĩ. Maatũire kuo matungatagĩra mũthamaki ũcio wetagwo Kedorilaomeri mĩaka 12, na mwaka wa 13 makĩmũrega. Na mwaka wa 14 Kedorilaomeri agĩthiĩ na athamaki acio maarĩ nake, makĩhũrĩra Refai kũndũ gwĩtagwo Ashitorethu-Kainaimu, o na makĩhũrĩra Zuzi kũrĩa gwĩtagwo Hamu, na Aemi kũrĩa gwĩtagwo Shave-Kiriathaimu. O na Ahori kĩrĩma-inĩ kĩao gĩĩtagwo Seiru, o nginya Eli-Parani kũrĩa gũkuhanĩrĩirie na werũ. Magĩcoka makĩhũndũka magĩkinya Eni-Mishipatu, na nokuo Kadeshi, magĩkĩhũra bũrũri wothe wa Aamaleki, o na makĩhũra Aamori arĩa maatũire Hazazoni-Tamaru. Nake mũthamaki wa Sodomu, na mũthamaki wa Gomora, na mũthamaki wa Adima, na mũthamaki wa Zeboimu, na mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari, acio othe-rĩ, makiumagara, magĩthiĩ makĩarania ita ciao mahũranĩre o kũu gĩtuamba gĩa Sidimu. Na athamaki acio angĩ a Kedorilaomeri mũthamaki wa Elamu, mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Gomu, na Amurafeli mũthamaki wa Shinaru, na Arioku mũthamaki wa Elasaru, athamaki acio ana mahũrane na athamaki acio angĩ atano. Nakĩo gĩtuamba kĩu gĩa Sidimu kĩaiyũire mĩthima ya rami, nao a mũthamaki wa Sodomu na wa Gomora makĩũra, makĩgũa kuo, nao arĩa maatigarire makĩũrĩra kĩrĩma-inĩ. Nao acio angĩ magĩtaha indo ciothe cia Sodomu na Gomora, o na irio ciao ciothe, magĩĩthiĩra. O na magĩtaha Loti, mũriũ wa mũrũ wa nyina na Aburamu, ũrĩa watũire Sodomu, o na indo ciake, magĩĩthiĩra. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wahonokete agĩthiĩ akĩhe Aburamu ũcio Mũhibirania ũhoro. Na rĩrĩ, Aburamu aatũire hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩtagwo mĩgandi ya Mamure ũrĩa Mũamori, mũrũ wa nyina na Eshikoli, o na Aneri, nao andũ acio nĩmatumĩte rũmwe na Aburamu. Nake Aburamu aaigua atĩ mũndũ ũcio wao nĩ mũtahe, akiumagara me na andũ ake arĩa meigithĩtio mbaara, na nĩ arĩa maaciarĩirũo gwake, andũ 318, magĩkĩrũmĩrĩra thũ icio na ihenya, magĩcikinyia o Dani. Na rĩrĩ, we na atungati acio ake makĩũmũkangana ũtukũ, magĩcihũra, magĩthingatana nacio, magĩcikinyia Hoba, itũũra rĩrĩa rĩĩ mwena wa ũmotho wa Dameski. Agĩgĩcokithia indo ciothe, na mũndũ ũcio wao wetagwo Loti, na indo ciake, na andũ-a-nja o na andũ arĩa angĩ. Nake mũthamaki wa Sodomu agĩthiĩ kũmũthagania akiuma mwĩto-inĩ ũcio wa Kedorilaomeri, na athamaki arĩa maarĩ nake, akĩmũtũnga gĩtuamba gĩa Shave, na nokĩo gĩĩtagwo Gĩtuamba kĩa Mũthamaki. Nake Melikisedeki mũthamaki wa Salemu akĩruta mũgate na ndibei, o we mũthĩnjĩri-Ngai Mũrungu Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno. Agĩkĩmũrathima, akiuga atĩrĩ, Aburamu arorathimwo nĩ Mũrungu Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno, o we mwene igũrũ na thĩ. Ningĩ Mũrungu Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno arogathwo, o we ũrĩa ũrekereirie thũ ciaku agacineana moko-inĩ maku. Nake Aburamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe cia ndaho. Ningĩ mũthamaki wa Sodomu akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Niĩ nĩ'heo andũ, no indo-rĩ, wĩthiĩre nacio wee mwene. Nake Aburamu akĩĩra mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩ, Jehova Mũrungu Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno, o we mwene igũrũ na thĩ-rĩ, Nĩndamuoeire guoko gwakwa na igũrũ, ngĩĩgirithia ngiuga atĩrĩ, Ndigathiĩ na kĩndũ o na kĩmwe gĩaku, o na kĩngĩtuĩka no kauthi, o na kana karũkwa ga kĩratũ, nĩ getha ndũkanoige atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ ndongetie Aburamu. Kĩndũ gĩakwa-rĩ, no kĩrĩa kĩĩrĩtwo nĩ aanake, na rũgai rũa andũ arĩa tũrathiĩte nao. Aneri, na Eshikoli, na Mamure-rĩ, acio nĩmagwate rũgai rũao. Ahibirania mũgwanja mũhari wa mbere nginya wa ikũmi. Tondũ rĩrĩ, ũcio Melikisedeki aarĩ mũthamaki wa Salemu, na mũthĩnjĩri-Ngai, o Ngai Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno. Nĩwe watũngire Iburahimu akĩinũka, aarĩkia kũũraga athamaki arĩa, na akĩmũrathima. Ningĩ nĩwe wagaĩirũo nĩ Iburahimu gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe. Nake wa mbere-rĩ, rĩĩtwa rĩake rĩataũrũo, nĩwe mũthamaki wa ũthingu, na wa kerĩ-rĩ, nĩwe mũthamaki wa Salemu, ũguo nĩ ta kuuga mũthamaki wa thayũ. Ndarĩ na ithe kana nyina, kana kĩruka gĩake, na ndarĩ na kĩambĩrĩria kĩa matukũ make kana kĩrĩkĩro kĩa muoyo wake, no ahaananĩtio na Mũrũ wa Ngai, ũcio-rĩ, aikaraga e mũthĩnjĩri-Ngai o nginya tene. Rĩu-rĩ, ta cũraniai ũrĩa mũndũ ũcio arĩ mũnene, o ũcio wagaĩirũo nĩ mũtigairĩ Iburahimu gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria njega aatahĩte. Na rĩrĩ, andũ a rũciaro rũa Lawii, arĩa matuagwo a wĩra wa gũthĩnjĩra Ngai, me na rĩathani maathĩtwo kũringana na watho, atĩ metagie andũ a kĩrĩndĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, o arĩa marĩ a ithe ũmwe nao, o na gwatuĩka atĩ andũ acio nĩmoimĩte o mĩthimo-inĩ ya Iburahimu. No rĩrĩ, mũndũ ũcio ũtoimĩte rũrĩra-inĩ rũu rũao, nĩarutĩirũo nĩ Iburahimu gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi, ningĩ akĩmũrathima, o we ũcio werĩirũo ciĩranĩro. Ĩndĩ-rĩ, hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Na ha ũhoro wa Alawii-rĩ, nĩ andũ a gũkua marutagĩrũo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na ha ũhoro wa mũndũ ũcio-rĩ, kĩrutagĩrũo ũrĩa woimbũrirũo ũhoro wake atĩ atũũraga o muoyo. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ, atĩ o nake Lawii, ũcio ũrutagĩrũo gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi-rĩ, we mwene nĩaarutire gĩcunjĩ kĩu na njĩra ya Iburahimu, tondũ aarĩ o mũthimo-inĩ wa ithe hĩndĩ ĩrĩa Melikisedeki aamũtũngire. Lesson ya gatandatũ, Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, Kĩhumo kĩa Iburahĩmu, Gacunjĩ ga kũiga meciria-inĩ, Ahibirania 11 mũhari wa kanana. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake-rĩ, Iburahĩmu nĩathĩkire rĩrĩa eetirwo athiĩ kũndũ kũrĩa aagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra ta igai, na akiuma na agĩthiĩ atoĩ kũrĩa aathiiaga. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ twakinya gatagatĩ ka ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Gatagatĩ ka ibuku rĩa Kĩambĩrĩria nĩ Kĩambĩrĩria 12 nginya Kĩambĩrĩria 22. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩkuuĩte ũhoro wĩgiĩ rũgendo rwa Iburahimu kuuma etwo rĩa mbere nĩ Ngai. Lek Leka, Thiĩ, Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere, ĩkuuga, Nake Jehova nĩerĩte Aburamu atĩrĩ, Thama uume bũrũri wanyu, na ũtige andũ anyu, na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Lek Leka, Thiĩ, na agĩcoka agĩtigĩra Ngai maũndũ make ma tene nĩ ũndũ wa rĩĩtana rĩa kerĩ, Lek Leka, Thiĩ. Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa kerĩ, ĩkuuga, Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, Oya mũriũ waku, o we ũrĩa wa mũmwe, Isaaka, ũrĩa wendete, ũthiĩ rũgongo rwa Moria, na ũmũrute ta igongona rĩa njino, kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ngakuonia. Ũndũ ũcio ũgĩtũma Iburahimu atige mahinda make marĩa mokĩte kũmecirĩria, ta ũrĩa gwatanyĩtwo gũgakorũo thĩinĩ wa mũrũwe. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio-rĩ, Iburahimu atũire rũgendo-inĩ. Ũndũ ũcio ũgĩtũma Iburahimu atige kũrũmbũiya mahinda marĩa marĩ mbere, ta ũrĩa gwatanyĩtwo gũgakorũo mũtũũrĩre-inĩ wa mũrũwe. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio-rĩ, Iburahimu atũire e mũgendi, na hĩndĩ ciothe e mumagari, na nĩkĩo gĩtũmi etagwo mũgeni. Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 8 ĩkuuga, Nĩngakũhe bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani, kũrĩa ũrĩ mũgeni rĩu, ũtũũre ũrĩ igai rĩaku na rĩa njiaro ciaku iria igooka thutha waku, na nĩngatuĩka Ngai wao. Hĩndĩ-inĩ ya rũgendo rwake-rĩ, Iburahimu ahaanaga mũndũ acunjurĩtio rĩera-inĩ, atarĩ na mahinda ma tene marĩa ateire, na atarĩ na ihinda rĩũkĩte rĩrĩa atarĩ na ũhoti wa kuona. Gatagatĩ-inĩ ka metana macio merĩ marĩa mabangire rũgendo rwa Iburahimu rwa wĩtĩkio-rĩ, Iburahimu nĩ aiguire mũgambo wa Ngai ũrĩa wamũmĩrĩirie na kũmwĩra ndũkaigue wĩ na guoya. Thoma Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa mbere. Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa mbere ĩkuuga atĩrĩ, Thutha wa maũndũ macio, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Aburamu na kĩoneki, akĩmwĩra atĩrĩ, Aburamu, ndũgetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, na nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene. Ciugo ici ithatũ cia Ngai nĩcio cionanirie icunjĩ ithatũ cia rũgendo rwa Iburahimu iria igũthomwo thĩinĩ wa kiumia gĩa gatandatũ, kĩa mũgwanja na gĩa kanana. Iburahimu nĩwe kĩonereria kĩa wĩtĩkio. Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa gatandatũ. Na nĩ aririkanagwo thĩinĩ wa Maandĩko Matheru ibuku-inĩ rĩa Ahibirania ta mũthuri wa wĩtĩkio. Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa gatandatũ ĩkuuga, Nĩngũtũma ũciare mũno, na ndũme ũtuĩke ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, nao athamaki nĩmakoima thĩinĩ waku. Nehemia 9 mũhari wa 7 na wa 8. Wee nĩwe Jehova Ngai ũrĩa wathuurire Aburamu ũkĩmũruta Uri ya Akalidei na ũkĩmũtua rĩĩtwa rĩngĩ Iburahimu. Nĩwonire atĩ ngoro yake nĩyakwĩhokete, nawe ũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro nake atĩ nĩũkahe njiaro ciake bũrũri wa Akaanani, na wa Ahiti, na wa Aamori, na wa Aperizi, na wa Ajebusi, na wa Agirigashi. Nĩũhingĩtie kĩĩranĩro gĩaku, nĩ tondũ ũrĩ mũthingu. Thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ-rĩ, Iburahimu nĩwe mũndũ ũrĩa ũgwetetwo maita maingĩ makĩria kuuma Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ. Na kuuma kiumia gĩkĩ nĩ tũkũmenya gĩtũmi. Lesson ya gatandatũ, Kiumia, Gũthiĩ kwa Aburahamu. Thoma Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa mbere nginya wa kenda. Na rĩrĩ, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ũkĩra, ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, uume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirũo nĩ Jehova, ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburamu aarĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩyo aathamire kũu Harani. Ningĩ Aburamu agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria maarĩmĩte kũu, o na andũ arĩa meegĩrĩire nao o kũu Harani, magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akiumĩrĩra Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri ũyũ nĩguo ngaahe mbeũ yaku. Nake Aburamu akĩhaandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamuumĩrĩire. Agĩcoka agĩthama hau, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩ mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake. Betheli gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, nakuo Ai gũkamũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Hau o naho agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Aburamu agĩcoka agĩthiathia erekeire Gũthini. Hihi nĩkĩ gĩatũmire Ngai ete Aburamu atige bũrũri wake na andũ ake? Aburamu eekire atĩa? Ihinda rĩa mũico rĩrĩa Ngai aaririe na mũndũ kũringana na maandĩko matheru maroiga nĩ Nuhu. Akĩmũmĩrĩria thutha wa mũiyũro atĩ we Ngai nĩatanyire gũthondeka kĩrĩkanĩro na ciũmbe ciothe irĩ mwĩrĩ. Na atĩ mũiyũro ũngĩ ta ũcio ndũkahanĩka. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 9 mũhari wa 15 nginya wa 17. Na niĩ ngaaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ o na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩĩ muoyo kĩa mwĩrĩ o na ũrĩkũ wa nyama, namo maĩ matigacooka gũtuĩka mũiyũro mũnene wa kũniina indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama. Naguo mũkũnga-mbura ũcio ũrĩgĩaga itu-inĩ, na niĩ-rĩ, nĩndĩrĩũroraga, nĩguo ndirikane kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, kĩrĩa Ngai aarĩkanĩra na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩĩ muoyo kĩa mwĩrĩ o na ũrĩkũ wa nyama, o kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Nakĩo kiugo kĩerũ kĩa Ngai kwĩ Aburamu kĩerĩkanĩire na kĩĩranĩro kĩu, atĩ mabũrũri mothe ma thĩ nĩmakarathimwo kũgerera Aburamu. Nakuo kũhinga kwa ũrathi ũcio kwambagĩrĩria na gũtigana na maũndũ mahĩtũku ma tene. Aburamu atigire maũndũ mothe marĩa oĩ, andũ ake, na bũrũri wake, na gacunjĩ gake we mwene. Naguo ũritũ wa gũthiĩ gwake wonanĩtio gũcokerwo kiugo thiĩ, kĩrĩa kĩronekana maita 7 thĩinĩ wa mĩhari ĩno ya maandĩko maya. Aburamu aagĩrĩirwo nĩ gũtiga bũrũri wake na thutha, Uru ĩrĩa noyo Babuloni. Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 31 na Isaya 13 mũhari wa 19. Nĩ tũthome ĩyo Kĩambĩrĩria 11 mũhari wa 31. Ĩkuuga, nake Tera akĩoya mũriũ Aburamu, na mũcũkũrũwe Loti mũrũ wa Harani, na Sarai mũka wa mũriũ ũcio wetagwo Aburamu, magĩthama kũu Uru gwa Akalidei me hamwe, magĩthiĩ merekeire bũrũri wa Kaanani, magĩgĩkinya kũndũ gwetagwo Harani, magĩtũũra kuo. Isaya 13 mũhari wa 19. Itũũra rĩa Babuloni, o rĩo inagĩ rĩa mothamaki, na nĩrĩo rĩtũmaga andũ a Babuloni metĩĩe nĩ ũndũ wa riiri warĩo, nĩrĩkang'aũranio nĩ Ngai, o ta ũrĩa Sodomu na Gomora kwang'aũranirio. Rĩĩtana rĩrĩ umai thĩinĩ wa Babuloni rĩna rũgano rũraihu harĩ arathi Bibilia-inĩ. Thoma Isaya 48 mũhari wa 20. Isaya 48 mũhari wa 20 ĩkuuga, Umai bũrũri wa Babuloni, mwĩtharei muume kũrĩ andũ a Babuloni. Anĩrĩrai ũhoro ũyũ na kayũ kanene mũkenete, mĩtũmei nginya ituri-inĩ cia thĩ. Ugai atĩrĩ, Jehova nĩakũũrĩte ndungata yake Jakubu. Kũguũrĩrio 18 mũhari wa 4 ĩkuuga, Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩ uumĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ, Inyuĩ andũ akwa, umai kũrĩ we, nĩgeetha mũtikagwatanĩre na mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Kuumagara kwa Aburamu nĩ gwatũmire famĩlĩ yake ĩcũranie. Aburamu no mũhaka angĩatigire igai rĩake na maũndũ marĩa mothe eerutĩte, gĩthomo egĩrĩire kũgerera kũgaĩrũo, o na ũhoti wa kũiguo na kũrũmĩrĩrũo. Na ningĩ-rĩ, rĩĩtana rĩa Ngai rĩa gũthiĩ rĩakuruhanĩtie maũndũ maingĩ. Ciugo cia Kĩhibirania lek leka, thiĩ, citaũrĩtwo ta ũrĩa ihaana ciugaga thiĩ ũrĩ wika kana wĩthiĩre wee. Aburamu kuuma Babuloni aakuĩte ũritũ mũingĩ gũkĩra marĩa maamũthiũrũrũkĩirie kana o na andũ ake. Ciugo icio cia Ahibirania ihinyagĩrĩria ũhoro wa mũndũ kĩũmbe. Aburamu no mũhaka angĩetigire we mwene, eherie gacunjĩ gake we mwene karĩa kaarĩ na maũndũ ma Kĩbabuloni. Gũtiganĩria gũkũ kwarongoreirie bũrũri ũrĩa Ngai aatanyĩte kũmuonia. Rũthiomi ta rũrũ noruo rũgũtũmĩka rĩngĩ mĩhari-inĩ ĩrĩa ĩkoniĩ igongona rĩa Isaaka. Ĩkĩenda kuorotereria kĩrĩma kĩa Moria, harĩa Isaaka arĩ arutwo igongona, na noho o harĩa hekarũ ya Jerusalemu ĩgaakwo. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa kerĩ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, Oya mũriũ waku, o we ũrĩa wa mũmwe Isaaka, ũrĩa wendete, ũthiĩ rũgongo rwa Moria na ũmũrute ta igongona rĩa njino kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ngũkuonia. Ĩkĩenda kuorotereria kĩrĩma kĩa Moria, harĩa Isaaka aarĩ arutwo igongona na noho o harĩa hekarũ ya Jerusalemu ĩgaakwo. Nĩtũthome Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ 3 mũhari wa mbere. Hĩndĩ ĩyo Solomoni akĩambĩrĩria gwaka hekarũ ya Jehova kũu Jerusalemu, kĩrĩma-inĩ kĩa Moria, harĩa Jehova oimĩrĩire ithe Daudi. Hau nĩho kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna ũrĩa Mũjebusi, handũ harĩa Daudi aaheanĩte hekarũ ĩgaakwo. Kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩtiakoniĩ o bũrũri wa gũtũũra tu, kĩegiĩ ũhoro wa ũhonokio wa thĩ o nayo. Rĩciria rĩu rĩtĩtĩrithagia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩgiĩ irathimo cia mabũrũri mothe. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa kerĩ na wa gatatũ. Nake Jehova nĩerĩte Aburamu atĩrĩ, Thama uume bũrũri wanyu, na ũtige andũ anyu, na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Niĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima. Nĩngatũma rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Kiugo Barak, rathima, gĩcokeretwo maita matano thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa maandĩko maya. Nayo njĩra ya kĩrathimo gĩa thĩ ĩrutaga wĩra kũhĩtũkĩra mbegũ ya Aburamu. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 18. Na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikarathimwo, tondũ wee nĩũnjathĩkĩire. Kĩambĩrĩria 26 mũhari wa kana ĩkuuga, Nĩngatũma njiaro ciaku cingĩhe ta njata cia matu-inĩ, na nĩngamahe mabũrũri maya mothe, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikarathimwo. Nĩtũigue na Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 14. Njiaro ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro, na mwena wa irathĩro, na wa gathigathini, o na wa gũthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe nĩmakarathimwo nĩ ũndũ waku, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku. Mĩhari ĩyo ĩrarĩrĩria mbegũ ĩrĩa ĩkahingio nĩ Jesu Kristo hatarĩ na nganja. Ta nĩ tũigue Atũmwo 3 mũhari wa 45 nayo ĩroiga atĩa. Na inyuĩ mũrĩ ariũ a anabii, na a kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai aarĩkanĩire na maithe manyu. Erire Iburahimu atĩrĩ, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku, andũ othe a thĩ nĩmakarathimwo. Hihi nĩkĩ Ngai angĩkorwo agĩgwĩta ũtige na thutha? Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ kĩ mũtũrĩre-inĩ ũngĩenda gũtiganĩria nĩgetha ũhote gwathĩkĩra gwĩtwo nĩ Ngai? Lesson ya gatandatũ, Jumatatũ. Magerio ma bũrũri wa Misiri. Thoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 10 nginya wa 20. Naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu, nake Aburamu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio aarĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa aatigairie hanini akinye Misiri, akĩĩra Sarai mũtumia wake atĩrĩ, Nĩnjũĩ atĩ wee wĩ kĩrorerwa kĩa mũndũ-wa-nja. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa andũ a Misiri magakuona, na makoiga atĩrĩ, 'Ũyũ nĩ mũka wa mũndũ ũyũ,' na nĩmakanjũraga, nawe makũhonokie ũtigwo muoyo. Ta nĩũkoiga atĩ wĩ mwarĩ witũ, nĩ getha njĩkwo wega nĩ ũndũ waku, o na muoyo wakwa ũhonoke nĩ ũndũ waku. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Aburamu aakinyire Misiri, andũ akuo makĩona atĩ mũndũ-wa-nja ũcio nĩ kĩrorerwa. Nao anene a kwa Firauni makĩmuona, makĩmũgathĩrĩria harĩ Firauni. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩtwarũo nyũmba ya Firauni. Nake Firauni agĩĩka Aburamu wega nĩ ũndũ wake, agĩkĩgĩa na mbũri, na ng'ombe, na ndigiri cia njamba, na ndungata cia arũme na cia airĩtu, na ndigiri cia nga o na ngamĩra. Nake Jehova akĩhũra Firauni o na mũciĩ wake na mĩmutũko mĩnene nĩ ũndũ wa Sarai, mũka wa Aburamu. Nake Firauni agĩta Aburamu akĩmũũria atĩrĩ, Hĩ, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Nĩ kĩĩ kĩagiririe ũnjĩre atĩ nĩ mũkaguo? Nĩ kĩĩ gĩatũmire uuge ũũ, 'Nĩ mwarĩ witũ', ngĩgĩthiĩ nake agatuĩke mũka wakwa? Rĩu-rĩ, mũkaguo nĩwe ũyũ, mũiyũkie wĩthiĩre. Nake Firauni agĩatha andũ ake akĩmera ũrĩa megwĩka Aburamu. Nao makĩmumagaria me na mũka ũcio wake, na indo ciothe iria aarĩ nacio. Hihi nĩ kĩĩ gĩatũmire Aburamu Aume bũrũri wa kĩĩranĩro athiĩ Misiri? Nĩ mĩthiĩre ĩrĩkũ Firauni onanirie ĩringithanĩtio na ya Aburamu? Mũgarũ-rĩ, Aburamu ũrĩa wakoretwo o hĩndĩ ĩyo akinya Bũrũri-inĩ wa Kĩĩranĩro, agĩtua itua aũtiganĩrie na athiĩ Misiri nĩ tondũ kwarĩ na ng'aragu thĩinĩ wa mabũrũri. Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 10. Naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu, nake Aburamu agĩikũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri ũcio arĩ. Ũira wa andũ gũtiganĩria Kaanani na gũthiĩ Misiri hĩndĩ ya ng'aragu nĩ wonanĩtio wega maandĩko-inĩ ma tene ma Amisiri. Thĩinĩ wa ũrutani wa Kĩĩmisiri ũĩkaine na rĩĩtwa Merikare, ũhoro waandĩkirũo hĩndĩ ya Ũthamaki wa Gatagatĩ, mĩaka 2060 nginya mwaka wa 1700 mbere ya Kristo, andũ arĩa mokaga kuuma Kaanani maamenyekanĩte ta andũ anyarirĩku a Asia mena kĩeha, na matarĩirio ta andũ marĩ na mathĩna, matarĩ na maĩ, na no irio itũmaga magũrũ mao makinyũkie. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Miriam Lichtheim ibuku-inĩ rĩake rĩgwĩtwo Ancient Egyptian Literature Volume 1, The Old and the Middle Kingdoms, pĩnji ya 103 na 104. Namo magerio ma Misiri maarĩ thĩna kũrĩ Aisiraeli a tene. Tũthome Ndari 14 mũhari wa 3. Nĩ kĩĩ gĩgũtũma Jehova atũrehe bũrũri ũyũ, atũrekererie tũũragwo na rũhiũ rwa njora? Atumia aitũ na ciana ciitũ megũtuĩka a gũtahwo. Githĩ wega ti tũgĩcoke bũrũri wa Misiri? Igua na Jeremia 2, mũhari wa 18. Rĩu-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũcoke bũrũri wa Misiri, ũkanyue maĩ ma Shihoru? Na ningĩ-rĩ, ũgũthiĩ Ashuri nĩkĩ, ũkanyue maĩ ma Rũũĩ rwa Farati? Misiri hĩndĩ ĩyo yatuĩkire rũũri rwa andũ kũgĩa na mwĩhoko harĩ mũndũ handũ ha Ngai. Athamaki ibuku rĩa kerĩ 18 mũhari wa 21. Atĩrĩrĩ, wee wĩhokete andũ a Misiri acio mahaana ta kamũrangi koinĩkangu, karĩa gatheecaga mũndũ guoko, gakamũguraria etiirania nako! Ũguo nĩguo Firaũni mũthamaki wa Misiri ahaana kũrĩ arĩa othe mamwĩhokaga. Nĩ tũthome Isaya 36 mũhari wa 6 na wa 9. Mũhari wa 6 kuga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ wee wĩhokete andũ a Misiri, acio mahaana ta kamũrangi koinĩkangu, karĩa gatheecaga mũndũ guoko, gakamũguraria etiirania nako! Ũguo nĩguo Firaũni mũthamaki wa Misiri ahaana kũrĩ arĩa othe mamwĩhokaga. Mũhari wa 9. Wakĩhota atĩa gũtooria o na mũnene ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa anene a mwathi wakwa, o na gũtuĩka wĩhokete ngaari cia ita na andũ arĩa mathiiaga mahaicĩte mbarathi a Misiri? Nakuo Misiri kũrĩa kuonekaga maĩ o mũthenya, wĩtĩkio ndwarĩ na bata, amu kĩĩranĩro kĩa bũrũri nĩkĩonekanaga o rĩo. Ũkĩringithanio na bũrũri wa ng'aragu-rĩ, Misiri yahaanaga ta kũndũ kwega gwa gũtũũra, o na kũrĩ na ũrĩa Ngai aamwĩrĩte. Nake Aburamu ũrĩa wathiaga kuuma Kaanani ndahaanaine na Aburamu ũrĩa woimire Ur. Hau mbere-rĩ, Aburamu ũrĩa woimire Ur, agĩĩtĩkĩra kũigua rĩĩtana rĩa Ngai, onanagia mũndũ waiyũirũo nĩ wĩtĩkio. Aburamu oimire Bũrũri wa Kĩĩranĩro we mwene na kwĩyendera. Hau mbere-rĩ, Aburamu nĩ eehokete Ngai. No akiuma Kaanani, mĩthiĩre yake yahaanaga ta ya mũndũ njũhĩga, mũndũ mwara, ũhũthagĩra andũ akahaana mũteti ũrĩa ũtarĩ kiugo kĩa ma thĩinĩ wake, mũndũ wĩiganĩtie, ehokete hinya wake we mwene. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩake bũrũri-inĩ wa Misiri-rĩ, Aburahamu nĩ aaheanire ũira wa kuonania ndaatoretie ũmũndũ wake na ndaarĩ mũkinyanĩru. Na akĩgeria kũiga hitho ya kuuga atĩ Sara aarĩ mũtumia wake-rĩ, nĩakinyĩte handũ akaaga wĩhokeku thĩinĩ wa ũmenyereri wa Ngai. Kuonania kwaga wĩtĩkio mũkinyanĩru na ũcamba ũrĩa mbere ĩyo warĩ ngumo yake mũtũrĩre-inĩ wake. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake rĩtagwo Patriarchs and Prophets, karatathi ka 130. Ũrĩa tũrona haha-rĩ, nĩ atĩ ona mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai no ahĩtie. Ona ahĩtia Ngai ndamũtiganagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa Kĩrĩkanĩro Kĩerũ kĩraria ũhoro wĩgiĩ Iburahimu ta ngerekano ya ũhonokio kũgerera wega-inĩ, Kĩrĩkanĩro ũguo nĩguo kĩroiga, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai tu. Tondũ tiga nĩ kũgerera wega-inĩ ũcio, Iburahimu, o ta ithuĩ aya angĩ, ndangĩarĩ na mwĩhoko. Nĩ kĩĩ rũgano rũrũ rwagĩrĩirũo nĩ gũtũthomithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthũ wa nginya Mũkristiano mwĩhokeku kũũra njĩra? Hihi nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũremi ũkorũo nĩ itua rĩũru? Thoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 13, kwambĩrĩria 1 nginya 18. Nake Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ bũrũri wa Gũthini, me na mũtumia wake na indo ciake ciothe, ningĩ Loti aarĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Aburamu aarĩ mũtongu mũno na indo cia thakame, na betha, o na thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma o kũu Gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ-inĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa harĩ kĩgongona kĩrĩa aakĩte ho ihinda rĩa mbere, na akinya ho, Aburamu agĩcoka gũthathaiya Jehova, akĩmũgweta rĩĩtwa. Ningĩ Loti, ũcio watwaranĩte na Aburamu, o nake aarĩ na ndũru cia mbũri na cia ng'ombe, o na akagĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ, ũkĩgiria matũũranie hamwe. Na rĩrĩ, arĩithi a ũhiũ a Aburamu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na rĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kaanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Aburamu akĩĩra Loti atĩrĩ, Ta nĩhatige kũgĩa njũgitano iitũ nawe, o na kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩĩtĩkĩre tweheranĩre, wee wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragania gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩ na maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Jehova, o ta bũrũri wa Misiri, mũndũ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti agĩĩthuurĩra kĩaragania kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti akĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra. Magĩkĩeheranĩra. We Aburamu agĩtũũra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ kĩaragania-inĩ kĩu, agĩthaamia hema yake, akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru na magakirĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburamu na Loti maarĩkia kweheranĩra, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbaare mwena wa gathigathini, na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra, na kũrĩa rĩthũagĩra, amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku, na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorũo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rũa thĩ-rĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgatarĩka. Ta ũkĩra ũtuĩkanie bũrũri ũyũ, ũraihu waguo o na wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ agĩtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩtagwo mĩgandi ya Mamure, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Twĩrutaga atĩa rũgano-inĩ rũrũ igũrũ rĩgiĩ bata wa mĩthiĩre itũ? Aburamu nĩ aacokire kũrĩa aarĩ mbere, ta rũgendo rwake rwa Misiri rwarĩ ta kũũra njĩra kĩmũtino. Naruo rũgano rwa Ngai na Aburamu rũgakĩambĩrĩria rĩngĩ harĩa rwarũgamĩire kuuma athiĩ rũgendo rwa bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. Betheli nĩkuo Aburahamu arũgamire rĩa mbere thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 3. Ningĩ akĩgwata rũgendo, reke njokere, ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma o kũu gũthini, agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa aambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ-inĩ ka Betheli na Ai, ta rũgendo rwake rwa mbere bũrũri-inĩ. Tũrona thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 3 nginya 6. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩmũtũũragia na ndirũ, nake nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkaarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Aburamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova, ningĩ Loti agĩthiĩ nake. Na Aburamu aarĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩyo aathamire kũu Harani. Ningĩ Aburamu agĩthiĩ na Sara mũtumia wake, na Loti mũrũ wa mũriũ wa nyina, na indo ciao ciothe iria maarĩmĩte kũu, o na andũ arĩa megĩrĩire nao o kũu Harani, magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kaanani, nao magĩgĩkinya bũrũri ũcio wa Kaanani. Nake Aburahamu agĩtuĩkania bũrũri ũcio, agĩkinya handũ hetagwo Shekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wĩtagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kaanani rwatũire bũrũri ũcio. Aburamu nĩaherire na agĩcokerera we mwene Aburamu, mũndũ wa wĩtĩkio. Mũndũ agũcokia ũrata wake na Ngai kuonanirie ũrĩa Aburamu ahanaga ũrata-inĩ wake na andũ, na mũtaratara wa ũrĩa ethaga kĩhonia kĩa thĩna ũrĩa warĩ ho na Loti, ũrĩa warĩ mũihwa wake. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũgũnda warĩ ũhũthĩke. O na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ Aburamu woigire he bata magĩe na kũiguithanĩria gwa thayũ na magĩtĩkĩra agĩtĩkĩria Loti O na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ Aburamu woigire he bata magĩe na kũiguithania gwa thayũ na agĩtĩkĩra Loti acagũre e wa mbere. Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 9 na wa 10. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩ na maĩ maingĩ. ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Jehova, o na ta bũrũri wa Misiri mũndũ agĩthiĩ Zoari; na hĩndĩ ĩo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Ikinya rĩa ũma andũ ũrĩa Aburahamu aarĩ naguo. Na gũkorũo atĩ Loti ecagũrĩire handũ harĩa haarĩ na ũhũthũ na hega makĩria hatuĩke hake mwene, gĩtuamba kĩarĩ na maĩ maingĩ. Kĩambĩrĩria 13:10 na 11. Nake Loti agĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragania gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩĩ na maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Jehova, o na ta bũrũri wa Misiri mũndũ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti agĩthuura kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti agĩkĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, magĩkĩeheranĩra. Ategũthumbũrũo nĩ ũhoro wĩgiĩ waganu wa arĩa maarĩ mariganie nake ihinda rĩũkĩte (Kĩambĩrĩria 13:13). Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru, na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ĩronania ũndũ wĩgiĩ ũkoroku wake na mĩthiĩre yake. Nacio ciugo "nĩ ũndũ wake mwene" iratũririkania ũhoro ũrĩa wa mbere ya Mũiyũro rĩrĩa aikari maathurire nĩ ũndũ wao ene. Ngũrani ya ũguo-rĩ, gũthiĩ kwa Aburahamu rĩarĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Aburahamu ndethurĩire mũgũnda; aaheirwo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mũgarũ na Loti, Aburamu aaroraga mũgũnda ũcio ta ũrĩa aathĩrĩirio nĩ Ngai. Kĩambĩrĩria 13:14. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, “Ta cũthĩrĩria kuuma hau ũrĩ, ũrore mĩena yothe wega. Wee na njiarwa ciaku nĩngũmũhe bũrũri ũcio wothe ũroona, ũtuĩke wanyu nginya tene na tene. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ o ta rũkũngũ rwa thĩ, o ta ũrĩa nĩ Kĩambĩrĩria 13 nginya Kĩambĩrĩria 13:14. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, “Ta cũthĩrĩria hau ũrĩ ũrore mĩena yothe wega.” No rĩrĩa Aburamu eheranĩirio na Loti, noguo Ngai aaririe nake rĩngĩ. Kĩambĩrĩria 13:14. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, “Ta cũthĩrĩria kuuma hau ũrĩ ũrore mĩena yothe wega.” Ũũma nĩ atĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ riita rĩa mbere na rĩrĩa rĩandĩke Ngai aarĩirie Aburamu kuuma etwo kũrĩa Uru. Tiira maitho maku na ũrore kuuma harĩa ũrĩ, mwena wa rũgongo, wa mũhuro, irathĩro na ithũĩro. Wee na njiarwa ciaku ciothe nĩngũmũhe bũrũri ũcio wothe nginya tene na tene. Kĩambĩrĩria 13:14 tũrũgĩrĩre tũthiĩ wa 15. 14. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, “Ta cũthĩrĩria kuuma hau ũrĩ ũrore mĩena yothe wega. 15. Wee na njiarwa ciaku nĩngũmũhe bũrũri wothe ũcio ũroona, ũtuĩke wanyu nginya tene na tene. Ngai agĩcoka akĩmwĩta Aburahamu nĩgetha mathiĩ bũrũri-inĩ ũcio ta ikinya rĩa kũũtaha. Gĩũkĩre ũthiĩ mĩena yothe ya bũrũri ũcio, ũraihu na wariĩ, amu nĩwe ngũhe. Kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 17. Gĩũkĩre ũthiĩ ũkerorere bũrũri ũcio wothe, amu nĩwe ngũhe. Nake Mwathani, o na kũrĩ o ũguo, nĩahinyĩrĩirie ũhoro ũcio atĩ we Ngai nĩwe wahe Aburahamu bũrũri ũcio. Nĩ kĩheo, kĩheo kiumanĩte na wega, kĩrĩa Aburahamu aagĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩra na wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũrĩa ũrehaga wathĩki. Nĩ wĩra wa Ngai wiki ũrĩa ũkũrehe maũndũ marĩa mangĩ mothe erĩire Aburamu. Kĩambĩrĩria 13 kwambĩrĩria 14 nginya 17. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ta cũthĩrĩria kuuma hau ũrĩ ũrore mĩena yothe wega. Wee na njiarwa ciaku nĩngũmũhe bũrũri wothe ũcio ũrona, ũtuĩke wanyu nginya tene na tene. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ o ta rũkũngũ rwa thĩ, o ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ, noguo njiarwa ciaku itagatarĩka. Gĩũkĩre ũthiĩ ũkerorere bũrũri ũcio wothe, amu nĩwe ngũhe. Kwoguo 17. Hihi tũngĩhota gũkorwo twĩna ũtugani na ũtana kũrĩ andũ arĩa angĩ? Lesoni ya gatandatũ, mũthenya wa Jumatano, mweri wa gatano, tarĩki 4, mwaka wa 2022. Ngwatanĩro ya Babeli. Thoma Kĩambĩrĩria 14, kwambĩrĩria 1 nginya 17. Na rĩrĩ, athamaki ana, Amafeli, Amarafeli mũthamaki wa Babilonia, Arioku mũthamaki wa Elasaru, Kedoriolomeri mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Goimu, magĩthiĩ kũrũa na athamaki angĩ atano. Athamaki acio maarĩ Bera mũthamaki wa Sodomu, Birisha mũthamaki wa Gomora, Shinabu mũthamaki wa Adima, Shemeberi mũthamaki wa Zeboimu, na mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari. Athamaki acio atano magĩturanĩra mbũtũ ciao gĩtuamba-inĩ gĩa Sidimu, harĩa rĩu harĩ Iria rĩa Cumbĩ. Nao maatũũrĩte marĩ rungu rwa Mũthamaki Kedorilaomeri mĩaka 12, no mwaka-inĩ wa 13 makĩmũremera. Mwaka-inĩ wa 14 Kedorilaomeri na athamaki arĩa maarĩ hamwe nake magĩũka na mbũtũ ciao, makĩĩhotera Aferi itũũra-inĩ rĩa Ashitorathu Karinaimu, Azuzimu itũũra-inĩ rĩa Hamu, Aemi gĩtuamba-inĩ gĩa Kiriathaimu, na Ahori kĩrĩma-inĩ kĩa Edomu, makĩmatindĩka nginya rũteere-inĩ rwa werũ wa Eliparani. Magĩkĩgarũrũka magĩcoka Kadeshi, itũũra rĩrĩa tene rĩetagwo Eni-Mishipatu. Nao makĩhoota bũrũri wothe wa Amaleki na wa Aamori arĩa maatũũraga thĩinĩ wa Hazazoni Tamaru. Nao athamaki a Sodomu, Gomora, Adima, Zeboimu, na Bela makĩoya mbũtũ ciao magĩthiĩ mbaara gĩtuamba-inĩ gĩa Sidimu kũrũa na Kedorilaomeri mũthamaki wa Elamu, Tidali mũthamaki wa Goimu, Amurafeli mũthamaki wa Babilonia, Arioku mũthamaki wa Elasharu, athamaki ana makĩrũa na athamaki atano. Gĩtuamba-inĩ kĩu gĩa Sidimu kĩaiyũrĩte marima ma rami. Na rĩrĩa mũthamaki wa Sodomu na wa Gomora maageragia kũrũa, makĩgũa marima-inĩ macio. Nao athamaki acio angĩ atatũ makĩũrĩra irĩma-inĩ. Athamaki acio ana magĩgĩkuua indo ciothe iria ciarĩ Sodomu na Gomora, hamwe na irio ciakuo, magĩĩthiĩra. Na nĩmakuuire Loti, mũihwa wa Aburamu, hamwe na indo ciake ciothe, tondũ aatũũraga Sodomu. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩorire agĩthiĩ akĩĩra Aburamu ũcio Mũhibirania ũhoro ũcio. Aburamu aatũũraga hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure ũrĩa Mũamori. Mamure na ariũ a nyina na Eshikoli na Aneri maarĩ rũmwe na Aburamu. Rĩrĩa Aburamu aiguire atĩ mũihwawe nĩ mũtahe, agĩĩta njamba cia ita ciothe iria ciaciarĩirwo gwake, andũ 318 marĩ othe, akĩrũmĩrĩra athamaki acio ana nginya Dani. E kũu akĩgayania njamba ciake cia ita ikundi, makĩmookĩrĩra ũtukũ, makĩmatooria. Makĩmathingata nginya Hoba, mwena wa rũgongo wa Dameski. Aburamu nĩahotire gũcookithia indo iria ciatahĩtwo, mũihwawe Loti na indo ciake, atumia arĩa maatahĩtwo, o na andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa Aburamu aacookaga aarĩkia kũhoota Kedorilaomeri na athamaki arĩa maarĩ nake, mũthamaki wa Sodomu nĩathiire kũmũtũnga Gĩtuamba-inĩ gĩa Shave (nakĩo gĩetagwo Gĩtuamba kĩa Mũthamaki). Nĩ kĩĩ kĩa bata mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbaara ĩno yahanĩkire mbere ya kĩheo kĩa Bũrũri wa Kĩĩranĩro? Hihi rũgano rũrũ rũratũthomithia atĩa ũhoro ũkoniĩ wĩgiĩ Aburamu? Rũrũ nĩruo rũgano rwa mbere rwa mbaara kũganwo Maandĩko-inĩ Matheru. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 2. Magĩthiĩ kũrũa na athamaki angĩ atano. Athamaki acio maarĩ Bera mũthamaki wa Sodomu, Birisha mũthamaki wa Gomora, Shinabu mũthamaki wa Adima, Shemeberi mũthamaki wa Zeboimu, na mũthamaki wa Bela, o na nokuo Zoari. Ngwatanĩro ya mbũtũ inya kuuma Mesopotamia, Ngwatanĩro ya mbũtũ inya kuuma Mesopotamia na Perisia, makĩng'ethanĩra na mbũtũ ingĩ ithano cia Kaanani, hamwe na athamaki a Sodomu na Gomora. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 18. Nake Melkizedeki ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu, na nowe warĩ mũthĩnjĩri wa Ngai Ũrĩa wa Igũrũ Mũno, nĩaheire Aburamu mũgate na ndibei. Ĩronania gũkorũo na ngucanio nene. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 9. Kũrũa na Kedorilaomeri mũthamaki wa Elamu, Tidali mũthamaki wa Goimu, Amurafeli mũthamaki wa Babilonia, Arioku mũthamaki wa Elasharu, athamaki ana makĩrũa na athamaki atano. Nakĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩarehire ũtharĩkĩri wa mbũtũ icio nĩ gũkorũo aikari a Kaanani nĩ maarĩkĩtie kũregana na athani anene a Babilonia. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 4 na wa 5. Nao maatũũrĩte marĩ rungu rwa Mũthamaki Kedorilaomeri mĩaka 12, no mwaka-inĩ wa 13 makĩmũremera. Mwaka-inĩ wa 14 na mwaka-inĩ wa 14, Kedorilaomeri na athamaki arĩa maarĩ hamwe nake magĩũka na mbũtũ ciao, makĩĩhootera Arefai itũũra-inĩ rĩa Ashitorathu Karinaimu, Azuzimu itũũra-inĩ rĩa Hamu, Aemi gĩtuamba-inĩ gĩa Kiriathaimu. O na gũtuĩka rũgano rũrũ rũrarĩrĩria ngucanio cia tene cia mũthemba o ũmwe-rĩ, ihinda rĩa kũhanĩka mbaara ĩno ya thĩ thutha wa kĩheo kĩa Ngai kĩa bũrũri wa kĩĩranĩro kũrĩ Aburamu, ĩrahe ũndũ ũyũ itemi inene rĩa kĩĩroho, nakuo kũnyitanĩra na andũ angĩ aingĩ kuuma bũrũri-inĩ wa Kanaani kũronania atĩ thĩna ũrĩa warĩ ho ngucanio-inĩ ĩno warĩ ũhoro wĩgiĩ wathani wa bũrũri ũcio. O na kũrĩ ũguo, kambĩ ya Aburamu, ĩrĩa yacũthagĩrĩrio mũno amu nĩwe warĩ mwene bũrũri ũcio hatarĩ gũthutũkania, nowe ũtaingĩrĩire ngucanio ĩyo hau kĩambĩrĩria-inĩ. Nakĩo gĩtũmi kĩa Aburamu gũkorũo atekũingĩrĩra ngucanio-inĩ ĩyo nĩ gũkorũo ndegwatĩire bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro na mbaara kana ũũgĩ wake wa kĩũteti. Ũthamaki wa Aburamu kĩarĩ kĩheo kuuma kwĩ Ngai. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Aburamu aingĩrĩre nĩ ũndũ wĩgiĩ mũihwa wake Loti, ũrĩa wanyitirũo na agĩtuwo muohwo njera hĩndĩ ya mbaara. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 12 na 13. O na nĩmakuuire Loti, mũihwa wa Aburamu, hamwe na indo ciake ciothe, tondũ aatũũraga Sodomu. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩorire agĩthiĩ akĩĩra Aburamu ũcio Mũhibirania ũhoro ũcio. Aburamu aatũũraga hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure ũrĩa Mũamori. Mamure na airĩtu a nyina Eshikoli na ariũ a nyina Eshikoli na Aneri maarĩ rũmwe na Aburamu. Iburahimu aatũũraga hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure na thayũ. Nĩareheirwo ũhoro ũcio wa mbaara na thĩna ũrĩa wakorire mũihwa wake Loti. Ndakuuire Loti na ũritũ aririkana ũrĩa aagĩte ngatho. Hĩndĩ o ĩyo, wendo wake wothe ũgĩcoka, na agĩtua itua nĩekũmũhonokia kuuma njera. Agĩcaria o mbere ũtaaro mũtheru. Iburahimu akĩĩhaarĩria gũthiĩ mbaara. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Athuri Ehokeku na Anabii, no ũrĩonire na Gĩthũngũ, Patriarchs and Prophets, iratathi rĩa 135. No Aburamu ndang'ethanĩire na gĩkundi gĩothe kĩa ngwatanĩro ĩyo, ĩndĩ aabangire tharĩkĩro ya hi na hi erekeire hema-inĩ kũrĩa mũihwa wake Loti aanyitĩtwo mũgwate. Loti akĩhonokio hamwe na mũthamaki wa Sodomu. Kwoguo, mũndũ ũyũ mwĩhokeku na wa Ngai nĩ onanirie ũrũme na ũcamba wake, naguo hinya wake wa ũtongoria ũkĩhunja na ũgĩkũra hatarĩ na nganja. Nao andũ makĩmenya ũrĩa we aatariĩ na magĩthoma maũndũ maingĩ ma Ngai ũrĩa aatungatagĩra. Nĩ ũgucĩrĩria ũrĩkũ ciĩko citũ ikoragwo naguo kũrĩ andũ arĩa angĩ? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ tũtũmaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio witũ kũgerera ciĩko citũ? Lesson ya gatandatũ, Aramithi, mweri wa ĩtano, tarĩki 5, mwaka nĩ wa 2022. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa Melkizedek. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 14 kwambĩrĩria 18 nginya 24. Nake Melkizedeki, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu, na nowe warĩ mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, nĩareheire Aburamu mũgate na ndibei. Agĩcoka akĩmũrathima, akiuga atĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ arokũrathima, Aburamu. Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa ũkũhotithĩtie kũhoota thũ ciaku arogoocwo. Nake Aburamu akĩhe Melkizedeki gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria aacokithĩtie. Mũthamaki wa Sodomu akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Ikara na indo icio igũtahĩtwo, no andũ akwa othe ũnjokerie. No Aburamu agĩcokia atĩrĩ, Ndehĩta na Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, atĩ ndirĩ kĩndũ o na kĩmwe gĩaku ngũtigwo nakĩo, o na angĩkorwo nĩ karũrigi kana kamũkwa ka iraatũ. Ndũkanoige atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ ndatũmire Aburamu atonge. Ndirĩ kĩndũ ngũtigwo nakĩo tiga o kĩrĩa andũ akwa mahũthĩrĩte. No rĩrĩ, Aneri, Eshikoli, na Mamure, arĩa tũrĩ rũmwe nao nĩmakuue igai rĩao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 7 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Atĩrĩrĩ, Melkizedeki ũcio aarĩ mũthamaki wa Salemu, na mũthĩnjĩri wa Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa Aburahamu oimaga mbaara-inĩ arĩkia kũhoota athamaki arĩa ana, Melkizedeki nĩamũtũngire akĩmũrathima, nake Aburahamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe aatahĩte. Rĩĩtwa Melkizedeki nĩ rĩĩtwa rĩa Kĩhibirania na rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Mũthamaki wa Ũthingu, na tondũ aarĩ mũthamaki wa Salemu, na rĩĩtwa Salemu riugĩte Thayũ, aakĩrĩ o na Mũthamaki wa Thayũ. Ithe na nyina andũ ao a ndĩra cia Melkizedeki matimenyekaga. Ndoĩkaine rĩrĩa aaciarirwo kana rĩrĩa aakuire. We aakĩhaanaine na Mũrũ wa Ngai, atũũraga e mũthĩnjĩri Ngai tene na tene. Ta kĩonei ũrĩa aarĩ wa bata! Aburahamu ithe witũ wa tene nĩamũgaĩire gĩcunjĩ kĩa 10 gĩa indo iria aatahĩte. Nao andũ a rũciaro rwa Lawi, o acio maamũragwo magatuĩka athĩnjĩri Ngai, nĩmaheetwo rĩathani kũringana na watho wa Musa atĩ metagie andũ gĩcunjĩ gĩa 10. Ũguo nĩ kuuga atĩ maathĩtwo magĩĩtagie kuuma kũrĩ andũ ao a Isiraeli, o na gũtuĩka o nao maarĩ a rũciaro rwa Iburahĩmu. Atĩrĩrĩ, Melkizedeki, o na gwatuĩka ndaarĩ wa rũciaro rũu rwa Lawi, nĩamũkĩrire gĩcunjĩ gĩa 10 kuuma kũrĩ Aburahamu na akĩmũrathima. Aburahamu nĩwe waheetwo ciĩranĩro cia Ngai. Gũtirĩ nganja atĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi arathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. No rĩrĩ, ha ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkagĩrwo nĩ andũ arĩa macokaga gũkua. Ĩndĩ ha ũhoro wa Melkizedeki, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩamũkĩrirwo nĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo o ta ũrĩa Maandĩko moigĩte. Kwoguo no tũkiuge atĩ Alawi arĩa maamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 10 nĩmarutire gĩcunjĩ kĩu. rĩrĩa Aburahamu aarutire? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Aburahamu aatũngire Melikisedeki, Lawi ndaarĩ mũciare, aarĩ mũthimo-inĩ wa ithe Aburahamu. Melikisedeki aarĩ ũ? Nĩ kĩĩ gĩatũmire Aburamu arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩ mũthĩnjĩri ũyũ ũrĩa ũtamenyekaga kũrĩa aumire? Gũka o rĩmwe na njĩra ya kĩriga kwa Melikisedeki ti ũndũ ũrĩ mũgarũ mũno. Thutha wa Aburamu gũcokerio ngatho nĩ athamaki a Kaanani, nake agĩcokeria mũthĩnjĩri ũyũ ngatho, ciraguũrio kũgeria kũruta gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi kũrĩ we. Melikisedeki aumĩte itũũra rĩoĩkaine ta Salemu, rĩrĩa riugĩte thayũ, ndũmĩrĩri ya bata thutha wa ngũĩ cia mbaara. Nakĩo gĩcunjĩ "Zedek" kĩhooto thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Melchizedek kĩronania mũgarũ na rĩĩtwa rĩa mũthamaki wa Sodom, Bera thĩinĩ wa ũũru, na Gomora, Birisha thĩinĩ wa waganu. Gũkĩhoteka marĩĩtwa mao makorũo makĩrũgamĩrĩra mĩthiĩre yao. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 2. Magĩthiĩ kũrũa na athamaki angĩ atano. Athamaki acio maarĩ Bera mũthamaki wa Sodomu, Birisha mũthamaki wa Gomora, Shinabu mũthamaki wa Adima, Shemeberi mũthamaki wa Zeboimu, na mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari. Melkisedeki aumĩrire thutha wa ngahĩha na maũru marĩa monanĩtio nĩ athamaki a Kaanani kũninwo. Mĩhari ĩno ya maandĩko ĩkoragwo na ũhoro wa mbere wa kiugo "mũthĩnjĩri" Kĩrĩkanĩro-inĩ (Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 18). Nake Melkizedeki, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu na nowe warĩ mũthĩnjĩri-Ngai wa Ngai Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, nĩ aaheire Aburamu mũgate na ndibei. Nayo ngwatanĩro ya Melkizedeki na Ngai Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno (Kĩambĩrĩria 14:18). Nake Melkizedeki, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu na nowe warĩ mũthĩnjĩri-Ngai wa Ngai Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, nĩareheire Aburamu mũgate na ndibei, ũrĩa Aburamu eetaga Ngai wake mwene (Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 22). No Aburamu agĩcokia atĩrĩ, Ndehĩta na Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Yonanagia hatarĩ nganja Aburamu aamuonire ta mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa we Aburamu aatungataga. O na kũrĩ ũguo-rĩ, Melkizedeki ndangĩetanirio na Kristo. Aarĩ mũrũgamĩrĩri wa Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ ihinda-inĩ rĩu. Rora Ellen G. White Comments, The SDA Bible Commentary, Volume 1, paper page 1092 and 1093. Melkizedeki aatungataga kũna ta mũthĩnjĩri, akĩmatuga na mũgate na ndibei, ngwatanĩro ĩrĩa yonanagia kũhũthĩka kwa mĩthabibũ ya mũhihano. Ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 7:13. Nĩarĩmwendaga na amũrathimage na atũme muongerereke na mũciare ciana nyingĩ. Nĩarĩrathimaga mĩgũnda yanyu nĩguo yumage ngano, thabibũ na maguta ma mĩtamaiyũ, na amũrathimage na ng'ombe na ng'ondu. Indo icio ciothe akaamũhe mwĩ bũrũri ũcio Mwathani erĩire maithe manyu atĩ nĩakamũhe. Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ 31 mũhari wa 5. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watho ũcio wamenyithanirio, andũ a Isiraeli makĩrehe maruta ma magetha ma mbere ma ngano, ndibei, maguta ma mĩtamaiyũ, ũũkĩ, na indo cia mĩthemba yothe kuuma mĩgũnda-inĩ yao. O na makĩrehe na ũingĩ gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi kĩa indo ciao ciothe iria maarĩ nacio. Ũndũ ũrecokera mĩhari-inĩ ya ũhoro wĩgiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Gũcokerithia Maathani 14 mũhari wa 23. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi kĩa ngano, ndibei, maguta ma mĩtamaiyũ, na kĩa marigithathi ma ng'ombe na mbũri, Gũcokerithia Maathani 14 23. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi kĩa ngano, ndibei, maguta ma mĩtamaiyũ, na kĩa marigithathi ma ng'ombe na mbũri mũgaakĩrĩĩagĩra mbere ya mwathani mũrĩ handũ harĩa mwathani athuurĩĩte ha gũthaathayagĩrio. Mũgeekaga ũguo nĩ geetha mwĩrute kũhe mwathani Ngai wanyu gĩtĩĩo hĩndĩ ciothe. Hamwe na ũguo, nĩ aacokire akĩrathima Aburamu Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 19. Agĩcoka akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Ngai Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, arokũrathima Aburamu. Ihinda-inĩ rĩu Aburamu akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 20. Ngai Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa ũkũhotithĩtie kũhoota thũ ciaku arogoocwo. Nake Aburamu akĩhe Melikisedeki gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe iria aacokithĩtie. Ta macokio kũrĩ Ngai Mũũmbi, mwene igũrũ na thĩ. Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 19. Agĩcoka akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Ngai Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, arokũrathima Aburamu. Rĩĩtwa rĩrĩ rĩratongoria kĩambĩrĩria kĩa rũgano rwa ũũmbi thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa mbere. O kĩambĩrĩria-inĩ, Ngai aatũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, harĩa mũhari igũrũ na thĩ ũrũgamĩrĩire yothe kana maũndũ mothe. Nĩ ũndũ ũcio, gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ ũhoro ũtaũkagwo ta njĩra ya gũcokia ngatho kũrĩ Mũũmbi, ũrĩa mwene indo ciothe. Ahibirania 7 2 na 6. Nake Aburahamu akĩmũgaĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria ciothe aatahĩte. Rĩĩtwa Melikisedeki nĩ rĩĩtwa rĩa Kĩhibirania na rĩtaũragwo nĩ kuuga "Mũthamaki wa Ũthingu", na tondũ aarĩ mũthamaki wa Salemu, narĩo rĩĩtwa Salemu riugĩte "Thayũ", aakĩrĩ o na "Mũthamaki wa Thayũ". Mũhari wa 6. Atĩrĩrĩ, Melikisedeki o na gũtuĩka ndaarĩ wa rũciaro rwa Aburahamu, nĩwe waheetwo ciĩranĩro cia Ngai. Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 22. Kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 22. Ihiga rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro ndahanda haha, rĩgaatuĩka nyũmba yaku ya gũthathaĩrio, na nĩngakũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciothe iria ũkaahe. Mũgarũ-rĩ, mũthathaiya ndataũkagĩrũo gĩcunjĩ gĩa ikũmi ta kĩheo kwĩ Ngai, ĩndĩ nĩ kĩheo kuuma kwĩ Ngai, amu Ngai nĩwe ũheanaga indo ciothe kuuma o mwanjĩrĩrio. Nĩ kĩĩ gĩatũmire ikinya rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩkorũo rĩ kĩonereria kĩ hinya kĩa wĩtĩkio na ikinya rĩkinyanĩru rĩa Kuongerera Wĩtĩkio. Lesson ya gatandatũ, Njumaa, mweri wa ĩtano, tarĩki 6, mwaka wa 2022. Maũndũ ma kuongerera. Thoma Ellen G. White, Abraham in Canaan. Nĩ ibuku rĩtagwo Patriarchs and Prophets, iratathi rĩa 134, rĩa 134 nginya 136. Kanitha wa Kristo nĩguo ũgũtuĩka kĩrathimo, nao arũmĩrĩri ake maikare marĩ arathime o ta ũrĩa megũthiĩ na mbere kũrathima andũ angĩ. Naguo muoroto wa Ngai rĩrĩa aamũrire andũ mbere ya thĩ yothe ndwarĩ getha amatue ariũ na aarĩ ake, no kũgerera andũ-inĩ acio, we ahote kũhe thĩ ũguni na ũtheri mũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aathurire Iburahĩmu-rĩ, ndekire ũguo nĩgetha atuĩke mũrata wa mwanya wa Ngai tu. Aamũthurire atuĩke wa kũhũthĩka maũndũ-inĩ ma goro na mĩeke-inĩ ya maũndũ ma magegania makĩria ta ũrĩa Mwathani endaga kũrehera mabũrũri mothe. Aarĩ atuĩke ũtheri gatagatĩ-inĩ ka nduma ya mĩtugo ĩrĩa yamũthiũrũrũkĩirie. Hĩndĩ o ĩyo, Ngai arathima ciana ciake na ũtheri na ũũma ti ũndũ wa magĩe ũtũũro wa tene na tene tu, no nĩgetha arĩa mamathiũrũrũkĩirie mongerere ũtheri wa kĩĩroho. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Na rĩrĩa Ngai agarũra ciana ciake amatua cumbĩ-rĩ, ti ũndũ wa kwĩiga mũndũ kĩũmbe wega tu, no endaga mahote gũtuĩka ndungata cia kũiga andũ arĩa angĩ wega. Hihi nĩ mũhenagia ta mahiga me muoyo thĩinĩ wa mwako wa Ngai? Tũtirĩ na ndini ya ma ĩtangĩkorwo ĩgũtũtongoria na hinya maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũreka. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũkoragwo na ũngai ũronekana nĩgetha tũnyitithanie na wĩra witũ. Nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo na wega wa Kristo ũrĩa ũgarũraga ngoro citũ. Nĩ tũbataire kwĩrega makĩria na twĩrekererie Jesũ makĩria. Ellen G. White, Reflecting Christ, paper page 205. Nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Reflect, kũhanana na Jesũ, iratathi rĩa 205. Ciũria cia ndereti. Tũkĩheo ũtheri nĩ kĩrathimo kĩa Abrahamu-rĩ, nĩngakũrathima, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 2 ĩroiga, nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ, na nĩũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Kuuga wĩ mũrathime nĩ ta kuuga atĩa? Hihi ithuĩ ta andũ arĩa matungatagĩra Ngai o ũrĩa watungatagĩrwo nĩ Abrahamu, tũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ atĩa? Nĩ kĩĩ kĩarĩ kĩũru na Abrahamu? Akĩheenania igũrũ rĩa mũtumia mwarĩ wa nyina wake. Nĩ kĩĩ kĩũru gũkĩra kĩngĩ, kũheenania kana kwaria ma nyinyi, na ihinda-inĩ o rĩu kũheenania? Thoma rĩngĩ Kĩambĩrĩria 14 mũhari wa 21 nginya 23. Mũthamaki wa Sodomu akĩra Aburamu atĩrĩ, Ikara na indo icio igũtahĩtwo, no andũ akwa othe ũnjokerie. No Aburahamu agĩcokia atĩrĩ, Ndehĩta na Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, atĩ ndirĩ kĩndũ o na kĩmwe gĩaku ngũtigwo nakĩo, o na kana o na Angĩkorũo nĩ karũrigi kana kamũkwa ga kĩratũ, ndũkanoige atĩrĩ, 'Nĩ niĩ ndatongirie Aburamu. Macokio ma Aburamu megiĩ indo iria mũthamaki wa Sodomu aamũheaga. Nĩ kĩĩ gĩatũmire acokie ũrĩa aacokirie? Tũngĩĩruta ũndũ ũrĩkũ wa bata kuumana na rũgano rũu? Hihi nake Aburamu nĩ angĩarĩ na kĩhooto angĩetĩkĩrire kuoya iheo iria mũthamaki ũcio eendaga kũmũhe? Mũthikĩrĩria na mũthomi, lesson ĩyo yathirĩra hau. Mwathani akũrathime na gwĩke wega ũkĩaria na arĩa angĩ ũhoro ũcio twathikĩrĩria na twathoma. Rathimwo.